Nĩ maumĩrĩra ma mbura ya munĩko mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Mbura ĩrĩa yacũngĩrĩirie ituĩka barabara-inĩ nene ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok na gũthararia mĩhang'o ya ũkui thutha wa icigo nyingĩ cia barabara ĩno gũkorwo ithikĩtwo nĩ ihũba cia mũthanga. Mĩeri mĩnini tu thutha ũcio tũgacera matũũra-inĩ maya. Mbica ĩrĩa ĩratunyita ũgeni nĩ ya mĩciĩ ĩtiganĩirio thutha wa ene gũthama na mĩgũnda ĩtigĩtwo ĩrĩ werũ thutha wa mĩmera gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ kũrĩa rĩu enji mĩthanga mathamĩirie wĩra wao. Hakuhĩ na itũũra rĩa Suswa nĩ itũũra rĩũĩkaine ta Ole Sharo. Ole Punywa nĩ ũmwe wa aikari arĩa maratara hathara nene kuona harĩ gĩcunjĩ kĩa ĩka 30 cia mũgũnda wake. Rĩu atigĩtwo ona gĩcunjĩ kĩnini tu kuona makĩria ya ĩka 15 nĩ ciathereririo nĩ maĩ. Saa hii tuko hapa, akinyesha leo anatoa ingine 15. Sasa mimi nabaki na Mukuru. Kwa hivyo ile kitu tutakuwa shida, hii Mukuru watoto taishi au taenda Magadi. Mukuru ũyũ ũgayanĩtie mũgũnda wa Ole Punywa maita merĩ. Mutumia wake agĩtarĩria atĩ rĩu abatara gũthiĩ mũgũnda atumaga thabarĩ ndaya angĩkorwo no nginyagia athiĩ akamathe. Sasa shamba yangu ni ile iko ng'ambo ile ya chakula. Nikitaka kuleta chakula yangu saa hii ninapita hapa kilomita 15 niende nizungusha kwa huko na lami niteremka na pande hii nilipia gari nije nibebe chakula tena nirudie tu ile njia tena nipeleka chakula yangu nyumbani. Kama mama naenda soko duka moja akinyesha haya utakuja kutupa unga pande hii kutupia watoto huko kama hajaenda na maji atabaki pale na atalala hii mama yetu wale iko pande ile. Kama iko njaa mtoto akilia shauri lake. Ituĩka rĩrĩ to ũgwati kũrĩ mũingĩ kuona aingĩ ao no maratara hathara thutha wa mahiũ mao gũthererio. Hata huyu bibi yako karibu naenda na maji huyu. Siku nyingine kuja kuona ile mahindi pale. Mama nyingine juzi nashikwa na mashua akienda na kiondo naenda Magadi. Ng'ombe yetu samani kianguka tunatoa tunaenda kukata shingo tunakula. Sasa ng'ombe yetu kianguka hapo atukuli inaenda kabisa naenda Magadi. Anabomoka kila masaa. Hata ukikaa hapa dakika 30 utaona vumbi juu. Nafikiri ni bomb. Na sio bomb, mashamba naenda. Kuma itũũra rĩa Ole Sharo tũgatuĩkania nginyagia itũũra rĩa Ndero na maũndũ gũkũ matirĩ na ngũrani. Shamba yangu saa hii inakanya mara karibu 4. Iko mahali ingine huko iko mahali ingine hakuna njia. Saa hii shamba yangu kabisa naisha kabisa. Kũringana na aikari aya thĩna ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2005 rĩrĩa waki wa barabara ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok wambĩrĩirie na gũcoka kwĩhĩrĩrio nĩ mĩhang'o ya waki wa reri ya kĩrĩu ũrĩa ũrathiĩ na mbere makiuga maĩ maingĩ monorereirio mĩgũnda-inĩ yao. Lakini baada ya China kuja kuleta railway maji akaongezeka maradufu na akaongezeka hali ya juu zaidi. Na complaint yetu tulikuwa nimelalamika, tuliona malalamiko yetu nimepuuzwa. The channeling of water into closed areas and collecting water from a wider catchment into one focus area, that is actually the main cause of what you are seeing in the Gali Formation. Like this one, haikuwa. The other time we visited here, hakukuwa na hii gali. But now you see it is deep and it is still extending. Maĩ ma mĩkuru ĩno yothe macokaga gwĩturanĩra na rũĩ rwa Kisamis rũrĩa runĩrĩire iria-inĩ rĩa Magadi rĩrĩa tũramenyithio atĩ rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kuona o kwaura mũthanga ũrĩa ũthereragio kuma icigo ici cia igũrũ nĩkuo werekagĩrĩrio. And when we started having the SR construction, they are also directing the drainage into the same seasonal Kisamis River. And therefore we realized an increased volume of water. And you will also observe that from the construction, that the closed box culverts are draining into the lake. Waya gũkorwo hihi ũkĩyũria kĩhonia nĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire aikari aya maitho. Probably what needs to be discussed and agreed upon
is to try and do structures that do not alter the ecosystem, to allow the natural flow of water and to allow the natural runoffs on the surface to just go the natural way. Kwiragwo kamuhuthia kaharurukagia mwatu na kwa ihinda ritanyihire miaka 10 aikaria matura maya makoretwo o magikaya gutari na umithio o wothe riria mbura yaura, no muno makiria riu miturire yao iri ugwati-ini angikorwo ikinya ria naihenya ritigutacukio. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Nderu, kaunti ya Narok, njitagwo Ngina wa Wandurwa.